Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwĩhĩta waki wa nyũmba cia raithi no gũthiĩ na mbere, ona thengia wa itua rĩa igoti kuga mũtaratara ũcio nĩ mũgarũ na watho, Minista wa barabara na ũkui KIPCHUMBA Murkomen nĩokĩrĩire magoti na mbunge akiuga matue mamwe marĩa marakinyanĩrio nĩ marahũra tabarĩra cia thirikari. Akiaria ari mwena wa GICUA-INI, Murkomen augite magoti mangĩa gũcenjia matua marĩa marakinyanĩrio ma kũrũgamia tabarĩra cia thirikari bũrũri wahota kwaga gũthiĩ na mbere. Our airports are more than 10 years behind schedule, and our other infrastructure projects are behind us because of decisions that sometimes naona mtu yani unafanya hata barabara kidogo tu unataka mtu ameweka kotini inakaa miaka 5. Mwingine amekimbia pale, anakimbia bunge, instead of bunge facilitating wanaweka orders kusema usisonge namna hii. Na akiaria ciĩgiĩ kũgacĩrithia gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombatha, Murkomen augĩte thirikari ĩrĩ na mũtaratara wa kuongerera ũhoti wa gĩcukĩro gĩkĩ, ũndũ ũmwe na kũnyihia ihinda rĩrĩa meri cirũgamaga ikĩrutwo mĩrigo nĩguo gũkũria biacara na gũtungatĩra mabũrũri marĩa tũrigainie. Our neighbors have a waiting time of up to, they have 38 ships waiting to dock, some of which arrived on 19th of November, which is a month ago. At our port here, we have only 2 ships waiting. One which arrived yesterday and one which arrived today this. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩcukĩro gĩkĩ Captain William Ruto nĩaugĩte ũhagũku wa ũgitĩri iria-inĩ itune kũrĩa imaramari cia gĩkundi kĩa Houthi kuma bũrũri-inĩ wa Yemen iratharĩkĩra meri cia mĩrigo gũtithatĩtie wonjoria Mombatha. In the Red Sea, that the port might be affected. I want to tell you that in this port we have not been affected by that, and I also want to thank the shipping lines that are operating in this port of Mombasa, because they have given us confidence and they have assured us that their traffic will continue growing in this port. Mĩario ya atongoria yũkĩte rĩrĩ ndereti ya kũnengerana gĩcukĩro gĩkĩ rungu rwa ũramati wa kambuni cia andũ kĩũmbe yakĩrĩirie gũkũ thirikari ĩkiuga muoroto wayo nĩ kũgacĩrithia ũhoti wa gĩcukĩro gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.